Gerwa riri na wendia kambuni ya Royal Media Shufa Swingwa augite uhotani uyu wonekete kumana na kwirutaniria kwa aruti wira kambuni ono na muigi ukiyukia na gukenerera tafarira na motungata ma kambuni ya Royal Media. Great night of wins today at the MSK Gala. This award is a validation to the hard work that our teams put in every day. The Citizen Digital app is an innovative app that is targeted for the young population, young generation. So we are calling out to the young people, engage with the Citizen Digital app, download the Citizen Digital app. We have exciting original content on the platform for you. Today was disrupted. You could see it across. I mean, from the amazing board that I actually lead, you could even see how it was brought through. I mean, we've got diversity across. And the bigger part of the disruption is even into the business. Today we have seen the different businesses that we've never known about even win awards. We've seen the younger students take up the marketplace. We were happy to roll the red carpet for them. And that was disruption as well, you know. So we have to ensure that organizations are also ready. And that's why our theme this year resonates with where the future is. Tukathina mbere ni ati a Kenya ni moritio kuhumbiria uhuthiri wa indo iria ithondekagirwo guku bururi-ini niguo kunyitirira utonga wa bururi. Ni thutha wa kwirikana aingi makoretwo magikirira nganja ikiro ona wagiriru wa indo ici, athunduri makiuga gutire kindu kingikinya thoko-ini gitahitukitio ni wagiriru wakio ni honge iria ciagiriire. Wambuga Macharia ni wena riboti ino. Kiumia giki kirainĩkĩrĩria athundũri a indo ona motungata matiganĩte makoretwo na monanio ma indo iria mathondekete, monanio marĩa magucĩrĩirie makĩria mathukuru ma university ona makoleji. Amwe arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya nĩ James Jogu ũrĩa nĩ mũrutani na mũthundũri akĩhũthĩra indo iria aingĩ monaga ta itarĩ bata na magacite. Na tĩri ũrĩa ndĩratũmĩra nĩ tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton soil. Andũ magĩaka nyũmba maurutaga makaute as a waste. Tĩri ũcio ndawoya rĩ nĩguo ndũmagĩra na indo ta ici ta t-shirt ĩno yendaga gũkorwo ĩ dustbin-inĩ. Yaingĩra dustbin-inĩ, dustbin ĩyo ĩna bio waste nyingĩ mũno. Icio nĩcio njoyaga ngatukania, ndacitukania igatuĩka ndoro. Ndoro ĩno no yakire nyũmba ya ndoro. Na niĩ handũ ha gwakĩra andũ nyũmba ya ndoro rĩ nga-apply chemistry. Nda-apply chemistry yakwa rĩ nga-convert ndoro ĩyo ngamĩtua mũthanga. Kũringana nake ũthundũri nĩ ũndũ ũbataire kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene, kuona nĩ ũrateithia bũrũri harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra ona kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ndabatara gũthiĩ kũgetha mũthanga kana gũthiĩ gwetha mahiga Kwale. Mahiga macio me gwaku mũgũnda thĩinĩ wa tĩri. Na gĩko kĩrĩa tũratũmĩra kĩrĩ o gwaku mũgũnda. No niĩ basically ũrĩa njĩkaga, andũ arĩa mateaga tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton, niĩ ndĩwoyaga mate magoka gwakwa makadampu makandeha. Dustbin ya bio waste marehaga gwakwa mate kũu nja makariha na niĩ ngagĩthondeka igatuĩka mahiga na ngathondeka indo icio ciothe igakorwo ikĩruta wĩra ũcio. Ũmwe wa mathĩna marĩa athundũri aingĩ marateta nĩmo nĩ wagi wa mbeca cia kũmateithia kwendia kĩoneki kĩao. At the early stages of innovations, you have to spend money, sometimes without being certain it will come back. Because that's how innovation works. Somebody has a new idea, they need to test it if it will work. They work with assumptions, they try to figure out if it will work. So sometimes we get challenges in getting the resources that can be used to test and validate ideas. 1 million young people mararĩkia thukuru na maracaria wĩra na turona wĩra ti nyingĩ 200,000 out of 1 million. 80% marathiĩ kũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthundũri bũrũri-inĩ, ica-inĩ ikuhĩ andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria na njĩra nene ũthundũri-inĩ rĩtana rĩgĩikĩrio a Kenya rĩa kũiyũkia indo iria marathondeka. As a country to invest a lot in helping people to realize that first of all, you have to develop pride in building our own. That's how we create jobs and grow the economy. And second, actually continue to increase the standards of that which we create so that people can buy. Na tondu bururi-ini witu ri na hatire handu tugathama tuthie kwene ri twagie gukuria industry iria ciruta indo kuma thiini wa bururi witu tondu hindi ya twakuria kiria kiraruta thiini wa bururi witu twakuria bururi witu na nie ndekuria ndi mu Kenyan tondu as a Kenyan nie ndira. Aciari nao marahinyĩrĩrio kũnyitĩrĩra iheo iria ciana ciao ironania kuma cirĩ o nini na kũmateithia gũcikũria kuona no igune bũrũri onao ene. Ũmũthĩ Kenya twe excited na M-Pesa, twe excited na ma ventures ingĩ nyũkuona haha tondu nĩ twateithia
ciana citũ ku actualize kĩheo. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia, Akenya marahinyĩrĩrio kũiyũkia mũtugo wa kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra taranda makĩria mũno ya ũthundũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũnina mathĩna marĩa magũmĩire mũbango wa SHA nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio nĩ akũrũ a gĩkundi kĩa Aging with Mercy mwena wa Memo, Kinangofu, kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa kũmatuga na thigũkũ ya tene, torĩa Simon Ngure aratarĩria. Akũrũ acio maugĩte thengi yao kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ũkũrũ-inĩ wao gũkoretwo arĩ ũritũ kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ citiganĩte nĩ gũkorwo mũbango wa ũrigitani wa SHA ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna, na ũguo makoria thirikari gwĩka ũrĩa ĩngĩhota kũnina thĩna ũcio. Andũ akũrũ twĩna mathĩna ti kwĩyugithia nĩ ũrĩa kũrĩ. Na ta rĩu ndĩrarĩ harĩa Mũrũngarũ mũthenya wa Jumaa, arĩa matũthondekaga harĩa Mũrũngarũ na nĩo maratwĩtia kandi ĩyo ya SHA na tũkaga mbia cia kũmĩgata. Niĩ nderirwo nĩane 450 na ndiarĩ kĩinũka ũguo. Ihinda-inĩ o kau rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa mehotete kũririkana arĩa matarĩ na ũhoti hĩndĩ ĩno mambũra ma thigũkũ makuhĩrĩirie. Twathambio magũrũ, nĩ twarengwo ndwara, ona ningĩ kũhũna twainũka tũrĩ ahũnu nĩ ũndũ wa Mwathani kũnyita andũ acio na kũmahutia na kũmeka wega makaririkana aciari. Ũmũthĩ nĩ tuma na aciari ta 60 tondũ tũra expect ta 50, no nĩ ma aciari mena bata mũno na kuonwo. Na rĩciria ritũ nĩ atumia aya ũrĩa marĩteithĩkaga, makona irio, makona nguo na makona andũ a gũka kũmarora na kũmakenia na kũmarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩu akũrũ acio nĩ mahetwo indo citiganĩte arĩ ta thigũkũ ya tene, na oroho maragĩa na ihinda rĩa kũhunjĩria na gũcocorwo arĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Mũndũ ũcio agĩkũra tũhote kũmenya njĩra iria tũngĩmũteithia. Ta rĩu nĩ mathimwo cukari na mathimwo pressure na mambĩrĩria gũthomithio mũndũ angĩka atĩa nĩgetha pressure tige kũhaica, cukari ũtige kũhaica, mĩrĩre, mũikarĩre. Ũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio aikare ũndũ meciria make me matheru. Gwenda Ngai andũmĩre gwetha mbeca, twambĩrĩrie center ya kũrera andũ akũrũ, marĩage, magathambio, magakoma wega, makarorwo nĩ mandagĩtarĩ, kinya mũndũ akoima mwĩrĩ-inĩ. No na angĩkwaga mũndũ wa kũmũthika nĩ tũrĩmũthikaga. Nĩ thigũkũ ya tene ĩrĩa ĩtũngĩtio akũrũ matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa Kinangofu, kaunti ya Nyandarua, kũrĩa rĩu rĩtana rĩthiĩte na mbere gũikio kũrĩ arĩa mehotete kũririkana arĩa matehotete mambũra-inĩ ma thigũkũ magĩthiĩ na mbere gũkuhĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrũngarũ, Kinangofu, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikereka rĩa mũthia rĩa mũgithi wa mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom rĩkinyĩire mũingĩ wa kaunti ya Kisii, kũrĩa kambuni ya Safaricom ĩhingũrĩte nduka ya Safaricom taũni-inĩ ya Kisii. Kambuni ĩno manyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services gũtambia gĩkeno kĩa mĩaka 24 ya ũkinyanĩru mũkaru. Mũgithi ũyũ ũkĩhũrwo nĩ mwago mama aikari magĩkorwo magĩtũngio na indo itiganĩte na makorwo magĩcemania na amemerekia ngũthi a ceceni ya Egesa ĩrĩa ĩ rungu rwa Royal Media Services. Kiumia gĩũkĩte mwago ũyũ ũgakinyĩrio aikari a Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. And many people are SDA goers. We will see the customers. And as you said, it's been nothing short of extraordinary. Mbuzi ni ya Christmas na Sambaza Furaha kutoka Safaricom 2024. Tumalize mwaka, tunawaombea muendelee na hii kusaliwa. Hii ni wakati wa yani ya kusaliwa wa Safaricom. Kwa kweli tumefurahia sana kutangamana kwa mara nyingine tena, kutangamana na mashabiki wetu. Nashukuru kwanza Safaricom kwa sababu wameshikana nazi kuona kwamba hii safari imefanikishwa. Kampeni hii ya Sambaza Furaha kwa kweli imetusaidia na tumesambaza furaha vizuri na furaha imefika Kisii yote. Been an incredible journey so far. This region we started on Monday in Western Kenya, partnered with people like Mulembe.
Na leo tukigira thiini wa iharo cito ni ati timu ya Trinity Starlets ya Nyandarua ni yurirwo ni mweke wa kwambatira murugamo wa ligi ya airitu guku bururi-ini thutha wa kuhotwo na bao 3-1 ni timu ya Zetech Sparks. Hari ngucanio area irathakirwo mwena wa Naikuru, Zetech ifungirwo ni Mona Lisa Anyango, Faith Muli, Violet Akinyi, guku Masi Wafura akifungira Trinity bao ya kwihura maithori. Na hari maumirira mangi timu ya Mombasa Olympics ihotirwo na bao 3-1 ni timu ya Bungoma Queens. Riu thutha wa maumirira maya, Bungoma Queens niyo itongoretie na pointi 19. Timu ya Kifera Sacco Ladies irugamire namba 2 na pointi 13. Zetech nayo iri namba 3 na point oro 13. Guku timu ya Trinity ikirugamira namba 4 na point 13 thutha wa guthaka ngucanio round ya 8. Wewe usitake support, tunaangalia post wewe piga. Agatha cia mwanya muno makiria tukwamba guikiria ni tugucoka tucokererie na gitugicokererie tukorwo twina mutarani witu muthenya wa umuthi tukiari uhoro wigie ngui cia kimuci tambe tukirie ni turacokererie ndugathi kurara. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Mwathani Ngai wa Israeli arogocwo tondu ni okite na agakura andu ake. Kiumia giki tariki 1 wa Dithemba mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka. Andu aria mari ngwataniro numu na Mwathani ri nimo Mwathani ateithagia. Tuheo kigo kia muoyo ni Reverend Miriam Githinji kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Iwokanio ciothe iria ciukira thiini wa muturire Jesu ari amwe nawe ni ukubaka. Naguo kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 nyitanira na Reverend Mwangi Zakayo. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dhow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kai, abui, okaone TV ne kundu kwi hahama no ria gwi guthaka. Guku ni kupuragia. Kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa.